stesheni ya Inoro TV. Mariato kuhariririe Inoro miaraho. Wazazi wote wameama, wametoroka na watoto wao. That is why wanafunzi wapatikana shuleni. Shukuru inyako higola ikipia thutha wa Ruto na aciari gwethara ngui. Hiyo 10 milioni ulisema uko nayo yetu ya bodaboda, tumekupea 48 hours, ukuwa umetupatia ama tutaikujia. Unaona? Kwa sababu hatutaweza kuruhusu wanasiasa kuwa wanatumia jina yetu ya watu wa bodaboda vibaya. Hiyo pesa anasema ilitoka kwa treasury. Ilitoka wakati upi na hiyo pesa ilitumika vipi? Atwarithia nduthi Embu kuregana na ripoti ya gavana ati nio maheirwo shiringi milioni 10. Na gicanja magutumuka atumia na athuri a ndigwa magithara na irio na guciana Gagatundu. Tariki mirongo itatu ari gatano ka muthia ka mweri wa mwambiririo na ngihokati mweri waku ni ukoretwo uri mwega na muthenya wa umuthi ni ugiukirire na wagithie imathaini na riu tondu ni ciehanda thaa 7 ndoka niguo ngurehere mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria mathukuru mana ma muthingi ni mahingitwo mwena wa Laikipia ya Rugongo thutha wa Ruto guthama na aciari ao kurumirira uhaguku wa ugitiri mwena uyu oni thutha wa tharikiro iria tigite mburi 200 na ng'ombe 200 cietwo ni aicia mahio aria oho maheanite mukana wa guthie na mbere na thariko ici undu uria ucungiriirie aikari gwithara. Thiino wa kiumia kimwe kihituku muingi wa matura ma Saramba, Kurum na Soito Udoro nyanjara-ini rwa Mulpusi makoretwo thama-ini yao na mahiu mao thutha wa hahu ya tharikira cia aicia mahiu. Thameno itigite mathukuru ma muthingi ma Kurum, Sek, Soito Udo na Saramba matari arutwo na riu mathoma matirathie na mbere. Walimu wako shuleni na watoto hawako shule. Wamefunga shule kwa sababu ya insecurity. Wazazi wote wameama, wametoroka na watoto wao. That is why wanafunzi wapatikana shuleni. Wakati tumetoroka jana, juu ya waisi wanatusumbua, wametupora, wamechukua mali yote. Sasa ikabidi tutorokeshe ile kidogo tumebaki nayo. Tukaenda jana na watoto tu tukaasha mzigo sote hapa. Leo tukarudi kuchukua hizi yenye tuliasha jana. Icera rito mwena wa Laikipia ya Rugongo riratucorera mbica ya aikari matete mwihoko kumana na uhaguku wa ugitiri makiuga marethara kugitira mahiu manini maria matigarite. Watu wote wametoroka na watoto, mifugo zimepita eneo ijulikanayo kama Iripolei, zinatorokea zaidi ya Kimakandura. Jua kwamba security pande imekuwa haijulikani. Tunaambiwa time watu wako hapa, wako pande hii. Sasa watu wako na wasiwasi mingi. Piga sisi kabisa na kachukua mali mengi. Zaidi hata mali ya 2,000. Mangamia, mang'ombe na mambusi kwa wengi. Na hata amepiga wasee, amepiga mzee mmoja mbele kwa mzee amepiga kabisa paka kaangosha chini. Hata hiyo sasa mzee ni bado ni mgonjwa na lala chini. Maugete aicia ya mahiu maratharikira ginya ceceni cia maafitha a thigari cia muhohio. Juzi tulikuwa tunaambiwa tena watu wanatoka pande hii ya Isiolo, watu kama 80. Sasa tukaamua wote kutoroka kwenda kusanyika mahali moja, wengine washapita side ya Iripolei. Sasa tunakaa pale hata mahali tuko kiwasiwasi hivi. Kila siku tunaripotiwa kwamba usiku watu wanasatokea wakati wote. Sasa hatuna usalama ya kutosha.
aciari aria matigitwo guku matari na gwa guthie maugite mari na guoya na gwakinya utuku marakoma ngurunga-ini iria iri kuo magikuwa gutharikirwo miciini. Kama kuna mtoto mdogo mnalala naye ndani ya hiyo laga inakuadhiri na baridi, pia kwa chakula ni ngumu kupata, kwa maana hakuna jinsi utaweza pika ama kupatikana kwa chakula sahi ni ngumu. Hado-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo. Kuhitukira kigina giokuria wa matura kia NGCDF mathukuru matiganite ma muingi gicigo-ini bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni marikitie kuhumbo uthio mweru guku kuria gutari na thukuru gugia kwa mathukuru meru na kunyihiria arutwo. Thabari ndaya iria marohaga guthii kumatha mathomo toria Moses Ngige aratariria. Thukuru mweru wa sekondari wa Mubukuru na uria wakitwo na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF gicigo-ini gia Chuka Igamba Ng'ombe kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Aciari na arutani makiuga arutwo a itura riri marakoretwo magithii thabari ndaya kumatha mathomo undu uria riu ukinyite muthia. Guti cukuru ya ndi secondary school ri bakubi maumaga makathie Kiang'ondu, there is a river here etagwa Naka, mangi makathie Kibumbu ndi secondary school, ingiri ari bakubi muno ni Kangoro, around 4 kilometers kuma na antu maruta ciana guku makabira Kangoro, makabira Kibumbu na makabira Kiang'ondu. Initially our students were visiting at the neighboring schools for practicals and other science related activities, but currently after the construction of our new and modern laboratory, our students are able to do their practicals, carry out their science activities within our school. Nengwechire chukuru ya kube mono thandatu moye na aragura kirima na umwana tithi ndiskola ati umathi no akanaka akauma 12 no akakenda kinya themo chukuru no akanaka uma ko 10. Ikiro cia mathomo cigitanyo kwambatira mwena uyu kumana na kwagirithio kwa mathukuru. Ya CDF ni tethereretie muno ciana kuthoma nontu ni matethereretie kuriba the lunch fee ni matethereretie banene na tura tunini tugotigara aciari makathungirira makinariba na ciana igabota gukorwa iri kirathini na bari bagira acoka wautu kwambire cukuru enu na ugire wa mwana kaya na athimiro uniform ya cukuru kuwa thimira na uniform na bari bita fee twambire cukuru arimo bari ana arimo bari bachi hari nonto achiari bataye na mbecha cha kuribira ana cukuru wena thungire uga agatethagiria kuri barimu. Ni tafarira cikoretwo cirugamirirwo ni wabici ya mubunge wa Chuka Patrick Munene. Aikari makiuria atongoria kurongoreria uthii wa na mbere handu ha uteti utari na kiguni. Naona anasaidia kwa infrastructure kwa shule. Kama za hizi the washrooms zile zimejengwa hapa shule zimejengwa na ofisi ya CDF. Na pia kuna school bus ambayo aligaramika sana. Ino ni shesheni ya Inoro TV na nije tagwo Moses Ngige. Tukihugukira ashigi watho ruhonge rwa igoti ni rwambikite mihango ya kwaraniria na muingi matura-ini haria muingi urathomithio maingi megie watho go hamwe na uria mangiikara na wiguithanio na urumwe matura-ini. Mwena wa Molo maafitha a igoti ria Molo magitongorio ni mucirithania munene wa igoti riu niwe Caroline Ochoro mari tauni-ini ya Molo haria marafundithia muingi maundu ma watho hamwe na uria mangituithania macira mao onaja wa igoti. Mwandiki witu wa Molo kuma mwena ucio wa Molo na niaranirie na maafitha a igoti na agatuhaririria riboti ino. Negatho studio na nima uranyamukira kuma mweno wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tukiri guku tauni-ini ya Moro haria magoti mothe kana ruhonge rwa igoti ruothe bururi-ini rurakorwo rukiaraniria na muingi nigetha gugimatara maundu megie watho na itegute mahinda tondu ngiri na mucirithania munene wa igoti ria Moro ni ngwenda tukimenye hihi ni maundu mariku maragithomithia muingi umuthi. Labda madam, karibu sana, ukijitambulisha kwa majina unaweza tueleza ni mambo yapi ambayo mnafunza raia leo? Asante sana kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Caroline Ocharo, ni hakimu mkuu mahakama ya Molo, na nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuongelesha Wakenya wenzetu katika hafla hii ya leo ambaye ni siku ya
kujadiliana na Wakenya wenzetu ili waweze kujua mahakama inafanya kazi kwa njia gani. Katika constitution yetu ya Kenya, article 159 inahitajika ya kuwa kila mara kwa mara tunaweza kukutana na Wakenya wenzetu ili waweze kuelewa vile tunafanya kazi kule mahakamani. Haswa siku ya leo ni siku yao wa Kenya ili waweze kutuliza maswali ambayo inawakanganya, waweze kuelewa processes zetu za mahakama, na kila mmoja atapata nafasi ya kufanya hivyo leo. Ndio sababu tuko hapa leo. Na asante, wacha nizungumze na kuhereria tu hihi ukianjia na marĩtwa maku tutaririe hihi ni maundu mariku muri kure igoti-inĩ muonaga mukireherwo ni andu mangihota ringi gukorwo makimacovu guku icagi-inĩ kana matura-inĩ. Nyanjie na rĩtwa njĩtagwo Christine Mugo. Ona ni ndemucirithania hau igoti-inĩ rĩa Molo, na umuthi tukite nigetha twaranirie na andu tondu mahinda maingi tukoraga macira maria andu mangiaraniria mucie either makorwo no mathii ngina gwa cifo, but badala ya guthii kuu gwa cifo magoka igoti-inĩ. Riu muthi tukite nigetha tumere to muhaka moke igoti-inĩ, no mathii maranirie na cifo, no mathii ngina maranirie na mzee wa kijiji na athuri aria angi meko itura-inĩ, na macira maya matige guka igoti-inĩ nigetha ona matunyihirie wira igoti-inĩ. Ni muonaga andu ta mataukirwo ni watho wega, andu ni moe watho? Ti othe, kuria amwe moe na kuria angi matoe. Riu muthe tukite nigetha maturie ciuria tucokie haria mangikorwo marakwama nigetha tukite omothe nigetha tumacokerie na tumere nigetha ngina wira wao ukorwo wi ruhuthu. Sawa, ni ngatho. Reke twaranirie na Madam Chief. Hihi muthenya uyu ona inyu muri wanyiti itemi ni murehagirwo macira kuria matura-inĩ, murona to guteithia atia aikari a Molo? Muthenya uyu ni mwega muno na retwakena muno ni undu wa igoti ria Molo gwita andu aitu na nigetha mamahe uhoro tondu macira maingi ni matwaragwo igoti-inĩ na no marehwo gwitu gwa cifu na tucofu, na matwaritwo igoti-inĩ ni tuonaga na ni matiikaga muda muraihu, ona ringi ona andu magakuona cira ucio ndugakorwo solvetwo. Na riu mangikorwo magiuka gwitu mara magio ni uka gwa cifu ni tukwaraniria tukamahe uhoro na uhoro gathira na tukanyitithania andu. Koguo ni wega nigetha andu othe ma differentiate kuria magio ni gutwara macira, na umuthe nitukenete tondu umuthe ni meguthie mamenyete kuria magio ni gutwara macira mao. Ni ngatho. Mwiroreri wa Inoro TV, ni twakiaraniria na acirithania a guku Molo Road mwe na Madam Chief, na ni magitariria andu aingi matikoretwo mataukirwo ni mawatho na aingi magakorwo magitwara macira mamwe mangikorwo magituithanirio guku matura-inĩ, magakorwo magikara ihinda iraya muno kuria magoti-inĩ, na ni muthenya uragikungwirwo ni ruhonge rwa igoti guothe bururi-inĩ. Indi tugukorwo tukihariria mwiroreri wa Inoro TV mohoro-inĩ maitu maria megukirumirira ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma guku tauni-inĩ ya Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ngatho Kimani wa Njuguna. Ari mwaka umwe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 guku bururi-inĩ, riu kaunti ya Naikuru ni ambitie kwarira mitaratara ya kuiga thayu mbere ya na thutha wa githurano. Commissioner wa kaunti yo Leiford Kifara ni wotongoretie mihango iyo agikuruhania ikundi itiganite na niguo kwarira mifango ya thayu. Kuna kaunti ya Naikuru ni imwe ya kaunti iri ikoragwo na ndugamano na ngahiha cia kinduriri. Aria mekinyitie giikaro-ini kiu maugite mishamanio no ni ya bata makiria kuona ni guthomithia muingi bata wa thayu hari mihango yao ya muikaranirie. And therefore we need to plan early as we gear towards the general elections. Midlift, I want to thank them and other actors for the support that they have given us. Everybody has a voice in matters of peace, safety and security. And we need to cooperate and work together with the national government as well as the county government so that we realize peace, safety and security within our community. We are engaging our youths in meaningful economic activities so that they are not misused by politicians. And I still want to urge all of them, and I'm also urging our politicians, that the youths are our children. So we need to guide them. We need not to use them in activities that will not foster peace.
Nikuratuthukire gicanjama nja wa wabici cia munini wa County Commissioner wa Gatundu ya Muhuro riria atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na andu aria mari mawathe maratharanire irio iria maratwarirwo ni mwandiki munene ruhonge-ini rwa njera niwe Dr. Salome Biako. Ni ndeto iracungiriirie murangano munene na irio nyingi iria cirari cigune akuru acio na atumia ndigwa cirathukangio guku mikondoro na miringiti iria irari iheo akuru nayo igitharwo nayo. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni areoneire gicanjama giki na guturehera riboti ino. Ni murangano wa tharano ya irio gatagati ga atumia na athuri a ndigwa Gatundu ya Muhuro thutha wa igongona riria marahariririo ria kuheo uteithio wa irio ni mwandiki munene ruhonge-ini rwa njera Dagitari Salome Biako gutharara. Ndigwa na single mothers na arume a ndigwa tondu thirikari is very emphatic that andu aria matarehota othe no muhaka mateithiririo na tukire kumahe irio amwe twamahe irio na othe twamahe irio na angi aria matarehota twamahe miringiti twamahe mattresses twamahe dignity packs nigetha othe mahote gwiteithia tondu ni tui mbura ino kimera giki gitirari kiega. Maabitha a borithi magicungiririo ni kurathukia rithathi iguru no inde muingi uria ugumirwo ni mahinda marito na ngaragu ndoigana kuigua ona njirungi cia borithi. Uhoro no akurakaria we no kindu igongona riri riranjitio o wega no riria muingi urahinguriirwo guka haria irio ciraigitwo nirio tharano nene iratuthukire. The office of the deputy president, a bit of money has been set aside guteithiriria maundu-ini ta maya. Miringiti gwata ngondoro iria cirareheirwo akuru ciretharirwo nacio ni nyanake na andu angi. Igongona riri rikionekana kwaga kugia na umithio uria rirarongoreirio. Tupate huduma ya serikali iliyo sawa. Sisi tunaomba tu ushirikiano wenu. Pili, Madam PS, tunashukuru kwa hii kikao ambayo imeita wakina mama. Sisi tunajua wakina mama ndio mzingi ile nzuri ya boma. Ngirifoto Inoro TV kuma Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ni gatho Weru wa Mwangi na utogethi hari riboti yake hani ati murutwo mwe ni akuire hau thutha wa kuguthwo ni ngari itura-ini iria Lucy Gate mwena wa Kikuyu barabara-ini ya kuma Gikabura guthie Mutaraka wa murutwo uyu kinyitie aria matungitio ni mutino barabara-ini no muingi ukiumira kururungana makienda gwakirwo daraca ya gukira na maguru na gwikirwo kwa mihinga ngurani ngari iria mutino ino ikoretwo ikihanika. Muingi wa itura ria Ruthigite Kikuyu marokire kururungana na kuhinga barabara ya kuma Gikabura guthie Mutarakwa makienda guthikiririo thutha wa mitino ya athii a maguru kuguthwo ni ngari gicigirira-ini ga barabara ino kuongerereka. Tondu marona haha he kona na hatire na kibao gya kuonereria kwamba hena sharp corner kana hena kona njuru na riu re matwarona ha gutiri undu ureko ithuĩ no ruo twina ruo rwa ciana citũ ni ukuona na koguo ngari ikiuma na kũrĩa ikiharũrũka ciũkaga na speed nene mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ handũ haha nĩ habatie gũkorwo na footbridge nigetha ciana cigĩkĩra cigĩthiĩ cukuru. Koguo bara ĩno nĩ ĩkoragwo very busy haha andũ magĩkĩra kuma mũkĩra ũyũ magĩthiĩ mũkĩra ũyũ. Twana tũnini tũrĩa tũtarehota rĩ tũgakĩragio cukuru kamũrabu wĩra ũcio ũrĩkĩte. Matukoya mao mambororokete thutha wa murutwo umwe wa grade ya kana kuguthwo ni ngari agikira barabara kiroko na gukinyia namba ya arutwo aria makuite makuruhanite mutino-ini wa barabara guku eri kwa ihinda ria thiku 5 thiru. Asukirio ni matatu mukira uria agikira bara niguo acemanirie na mutino. Ciana icio ciuma igiri kamwe gakua on the spot kau kangi gatengerio thibitari. Muthigari wa trafiki haha arugame ahote gutukiriria ciana na sikithie na sikiumira kwanza tona tunini muno. No ithuĩ ta aciari na arutani tũngĩnyitanĩra no tuhote kurehe andu aria maritururagira haha ciana cigikira barabara. Kuringana na MCA wa wodi ino Father George Njoroge muingi ukoretwo ukiendekithia barabara ino kuharamio na gwikirwo mihinga ya kunyihia thimbidi ya ngari na wathii ya maguru magie na gwa kugerera.
na NTSA na marone nigetha at least matigirire ni matwikirira footbridge handu ha na haria hangi mekuona necessary tondu gwikuona kundu kuingi hena bata tu barabara ino yaramio ikirwo miena yeri to walking path tu barabara ino icokire kuhingurwo thutha wa komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege mari na MCA kuiguithia muingi ni megukinyia ndumiriri yao kuri anyitemi na niguo ikinya rikinyukio gavana na ocio isongwa atweteria matirio tweyakire kiria ke bambe tweyakire ithue no twathire omothe handu-ini ha Inoro TV kuma Ruthigiti Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Uhoro wa gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire gwitikira ari mbere ya kamiti ya Senate ati ciringi milioni 10 cia waki wa ceceni ya Iganda ni ciarutirwo mugaro na watho na kwerekerio igongona-ini ria andu a nduthi mugaro na watho ni ururumite kana ni ururumurite mawoni matiganite. Gikundi kia atongoria a nduthi meyumiritie kuregana na ndeto ino na ati nio magunikire na mbeca icio na kuga o mecangithiirie mbeca cia igongona riao. Mwena ungi nao maabitha a kaunti maratetera Mbarire makiuga mbeca ici ciahuthikire tabarira-ini ya guteithia kana tabarira-ini cia guteithia. Wangui wa Mwangi niwe wina uhoro makiria. Ari mbere ya kamiti ya Senate yegie mathabu, gavana wa Embu Cecily Mbarire ni arari na ihinda iritu agitariria uria ciringi milioni 10 cia kigina kia waki wa ceceni ya Iganda cierekeirio igongona-ini ria andu a nduthi. You raided the KIPES account to finance a border function. And that honesty is important. And members, for us, now it is upon us to make our determination and to make our recommendation. It was to be refunded, but even that refund would not cure the illegality. That refund was not done, but now we have an idea on what the money did. We are going to fully refund the 10 million. Okay. So then members, as we are doing our report and sending our report to the House, will determine what to do with the illegalities. Chair also, we realized promise that going forward, that is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it. I think under immense pressure, but we will never do it again. Ni uhoro urarakite gikundi kia atwarithia nduthi kuma tauni-ini ya Embu makiyumiria kweyeherania naguo guku makiuga nio mecangithiirie mbeca cia gutabania igongona riao. Gavana wetu arathi baria Senate akavenania na ritwa retu ria andu wa boda boda akauga no atuvere milioni 10 na gutimbia na tuva. In fact ni tungiaria uma uria wivo tutiana rengiria mbia ya gavana atemu uguo kuma twa muthurire ginya ndu uria wivo ni ati ndana uka gucokeria nginya andu wa boda boda ngatho twa muthura niguo kana tiguo koguo akithie baria Senate ni akue mutharaba wake marenda gavana Mbarire ataririe uria ciringi milioni 10 ciahuthikire na igongona riria ene mecangithiirie mbeca ciao ciringi milioni 9. Mbeca icio muraiguire milioni 10 tuticioi ithuĩ tutiekirwo maundu ta macio ithuĩ na turaciguire ira oguo turoiga atiriri angikorwo ni mekuiya mbeca ri ni maiye na njira ingi kou ni gutwagira heshima ithuĩ ta atwarithia boda yera bia mukona no muire na andu a boda boda. No na thengia wa gukorwo gavana Mbarire ni atikirite mari mahitia mbeca cikurutwo na kwerekerio wira-ini itabangeirwo na ati ni igucokio. Maabitha a thirikari yake ni meyumiritie kumutetera na kuga gutire mahitia mekikite amwe na tabarira ino yari ya guteithia. And that was an empowerment like any other, because border is, as we say, it's a key sector. We've never had a summit of that kind in Kenya, and as we talk, they are running their circles, as they will be telling you, across the county. That is where they save and borrow. Besides, that summit realized other benefits, because each ward has a car wash machine, which is supposed to be run from the sub-county level leadership. Maabitha aya mehandite na kuga ati watho wa mbeca cia muingi ni witikiritie mbeca kuoyo kwa ihinda kuma tabarira-ini imwe bata ni mitaratara ya guciruta ikorwo ni iratia watho. Ngiribotera Inoro TV ritwa rekwa ni Wangui wa Mwangi. Na thutha wa riboti yo kuma mwena ucio wa Embu tukwamba tuikirie oro hanini no ni turacokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie thiini wa Inoro miaraho ndugathi kuraya.
ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri the no manya investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ twaneanire title deed nayo Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magwakagira 100%. Na makĩrĩkia ũguo rĩ omakoya rent ya 70% na ithi 30%. Jomo ĩno tita project maica kwagĩra. Sayoric International Limited. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Rĩu nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũgĩkuithia tata mĩrigo? Kaigua Sona, rita rĩrĩ ndigwĩtĩkĩra ũrũgame na tata wanyu. Gĩtĩ nĩ ndĩrarũgama nake. No angĩkorwo tata ndarĩ na mahĩtia rĩ, ingĩaga kũrũgama nake nĩkĩ? Ndũgeke ũguo Vedika, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie. Ndũgeke ũguo, nĩ ti amwe gwĩta thigari. Harĩ imwe kuohwo njera mĩaka mĩingĩ, please. Tiga tu. Mami we amba ũrũgame. Niĩ ndauga ndikũrũgama. Ndĩrenda gũthiĩ kwĩra niti ya mutha ici maũndũ marĩa mothe mama wao amwĩkĩte. Kuma rũgongo rwa bũrũri gatagati ona gĩcũa-inĩ. Aruteno ino nĩ thivyo. Mũkũbĩrie wa ng'aragu nĩ wanjĩtie kũiguĩka ũgĩtuĩkania werũ-inĩ na ihinga-inĩ cia mĩnyamarĩko ya wagi wa irio na maĩ. Rĩu na hĩndĩ twero mbura nĩ ĩranyiha rĩ nĩ kũmaka tũramaka. Mbura ĩraga tũraga gĩa kũrĩa rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ. Ũkunderu wa mbura ya kĩmera nĩ ũĩngĩcĩte arĩmi. Mbembe ihana itũngũrũ, mboco itinekĩra, nayo mĩmera ĩngĩ nĩ yanjĩtie kũhoha. Kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ no itemeirwo ng'ombe cikarie. Kuma imera 4-5 tũtirĩ kĩndũ tũgethete. Ataramu makauga kũrĩ na ũgwati mũnene na bũrũri waya gũcaya. Mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo. Itanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu. Nĩ twacokereria tuthiĩ na mbere. Hakuhĩ andũ 29,000 nĩ makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ wa kansa. Gũkũ no angĩ makĩria ma 44,000 kana 44,000 makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ o mwaka. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale hĩndĩ ya gũthũrima cece enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Close to 29,000 Kenyans die every year, and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county governments and for the national government health sector reform. So we have coordinated that and agreed that we are going to pay for the service level agreement so that the companies that brought these machines will service these machines 24/7 so that there is no patient who will wait in the queue because the machine is down. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambao kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Wengi wagonjwa wakija hapa ni watu ambao kwamba ni maskini. Hasa ile ambao kwamba SHA itaweza kusimamia waweze kusimamia ya kwa wameweza kulazwa katika hospitali hapa na tutairegister hii center hii iwe ni registration yake kando na ile ambao kwamba ni registration ya hospitali kuu.
Turio kuu mwena wa gĩcũa-inĩ andũ atano nĩ maikĩtio ngono hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na njohi cia ibango mwena wa Kongowea na Nyali. Hamwe na arĩa maikĩtio ngono nĩ mũtumia ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo akĩendia njohi ĩno, oro hamwe na gũkorwo na cienderio 6 cia njohi ĩno ya ibango. Oho kũrerĩkana mũtumia ũyũ ndararĩ na marũa o mothe ma kwendia njohi. Gũkũ nao maabitha a Nakada makĩhithĩra rĩenderio rĩngĩ rĩa njohi rĩrĩa rĩhakanĩte na thukuru ya mũthingi ya Kongowea mugaru na watho. Mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama Nakada tunaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. Tuko na nambari ya simu ambayo unaweza piga na it is toll free, hakuna charge yoyote, 1192. Asanteni. Aikari matura machuma na wathituga Laikipia ya irathiro merekeire kuhumuka minoga ya gwetha mai thutha wa kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya gũtambia mai mĩciĩ-inĩ marĩa maumĩte irĩma-inĩ cia Aberdare. Nĩ tabarĩra ya mũigana wa ciringi milioni 50 netanyĩtwo gũkinyĩra aikari 4,200 mai matheru ma kũnyua na mahũthĩro ma mĩciĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio gũgĩkinyĩra mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimu kuma Laikipia arĩ na ũhoro makĩria. Makiaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, aikari gũkũ nĩ matarĩirie wetereri ũrĩa manakorwo naguo wa maĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wakerĩ anake aitũ nĩ mona wĩra. Mwathani aigua kĩthĩ. Wakerĩ anake aitũ nĩ mona wĩra. Atimia aitũ nĩ makuona wĩra, aitũ nĩ makũruta wĩra. Ngai amũrathime. Thirĩrie maĩ oreri. Nĩaigua reri ĩrĩa yana kũrĩa na rumoro. Unikuo twenjire maĩ ma mbere tukirehe macio makirema tukirehe macio magikinya haria bakinyire na ihinda rĩrĩ Ngai ndĩragoca nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nyota wao wonanĩtio nĩ ũrĩa meyumĩrĩtie kwambĩrĩria kwenjera mĩberethi ya maĩ ũkũrũ ũtakũmakania. Tũkwĩranaga atĩ tũgĩũka njĩra-inĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtangĩrĩkana nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ tondũ tũtirerĩgĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinya tukorwo na maĩ tũgwĩkĩra tũtangi twitũ. Ona hau rĩ nĩ tũgũthondeka kitchen garden na nĩ tũkũrĩa nyeni tutikarwara mũrimũ wa kwaga ngirimi. Wachuma ni wachache tu, kama tuko na members that wale wanakunywa along the road ya nini ya Matanya, lakini inaingia kilomita 4 na hiyo kilomita 4 inapita kwangu na nafurahia hiyo jambo kwa sababu nitakunywa maji. Ukinyirio maĩ mĩciĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩmahũmũra mĩnoga ĩrĩa manatũra nayo ya gũthiĩ thabarĩ ndaya kũmetha. Gwitũ gukarĩ gũkũ cũcũ agĩũka mama agĩũka magĩkuua matonete maĩ na ithuĩ nĩ twamona tondũ mũthĩ rĩguo tweka breaking ya maĩ. Maita maingĩ nĩ kwaraga ihinda inene ona makĩria na harĩa karũĩ kawathitũga gakahũa waguthĩrwo naye kahũa gatagatĩ-inĩ kau rĩ tugakorwo rĩu tũrĩ stranded tũtirĩ gwa kũruta maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra no kuma rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Tana Water ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte wona yarĩka ĩgũtigĩrĩra aikari 4,200 nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru na ma kũigana. Kuna pipeline yenye ilikuwa lakini tunaitengeneza vizuri ndio ifikisha maji mingi, iko about 35 kilometers. Kutoka hapo kuna distribution pande ya hii Tegeve area ya about 22 kilometers, yote pipe za HDP. Then kuna line nyingine kutoka pale intake mpaka pande ya Komoka ya 14 kilometers. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Minister wa Wĩigithia na Iganda Lee Kenyanjui augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũkwanjĩrĩria kwendia gasi ya kũruga nja wa bũrũri wona waki wa kĩganda gĩa Taifa Gas warĩka gĩcigo-inĩ kĩa Wĩigithia kĩa Dongo Kundu. Kenyanjui augĩte thirikari yaigire keheri-inĩ Dongo Kundu gĩta gĩcigo kĩa iganda cia wonjoria na gĩgũkorwo kĩ hakuhĩ na gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa na nĩguo kũhũthia ũkui wa mĩrigo ĩrĩa ĩrĩendagio nja wa bũrũri. Akĩaria acerete mwena ũcio, minister ũcio no augĩte kĩganda
kiu kia gasi ni giguteithiriria a Kenya na ahuri a biashara aria mabataraga gasi kwa uingi kuona gasi ya thogora wa thi niguo kunyihia uhuthiri wa hinya wa kuhuthika uria uthukagia maria maturigiceirie. Things that we are keen to ensure is that we increase value addition and manufacturing in Kenya. And this special economic zone, being at the port, is designed to attract investors with an export market in mind. But we are happy to note that today we see commendable progress. And in the next 2 months, by around April or March there, we expect that they will be complete and that Kenya will be able to have an additional 30,000 metric ton capacity here, making it not just distribution for the country, but also for the entire region, including the countries that are around us. We're good generally as a country. Of course, as we do that, we are also incentivizing some of the investors to give us infrastructure. You've already seen what's happening at the port, where the berth is being constructed. Those kind of investment is what we are attracting, what we are trying to encourage, so that they can provide supportive and necessary infrastructure for ease of movement of goods and to do what they are good at. Guku atwarithia a nduthi magithie na mbere na gukirirwo ni undu wa cieko cia gucina ngari cia ukui wa muingi akuya nduthi kuma mwena wa Mombasa moigete thina uyu ucungiriirio ni maabitha a traffic kwaga gutua macira ma barabara na kihoto. Makiaria gicukiro-ini gia feri kia Mombasa, akui aya a nduthi moigete ona matereba angi a ngari cia gukua thi ni makoretwo makiuna mawatho ma barabara no matiuragio ona gukiri uguo ni mamenereirie cieko cia gucina ngari makiuga citibatie makiuria honge cia ukui na maabitha a borithi makorwo magitua macira ma barabara na kihoto. Makiaria gicukiro-ini kia feri kia Mombasa, akuya nduthi moigete matereba aingi a ngari cia gukua thi nio moinaga mawatho ma barabara na gucungiriria cieko cia ngari gucinwo. Mtu wa matatu mnatoka naye 8 kilometers anakimbia mbio, akiona matatu, akiona abiria anafunga emergency na uko nyuma yake, unatarajia nini? Kwa hivyo kubeba ni stand, kushukisha ni popote. Kwa hivyo hiyo shida ni yao. Alafu anatuana sisi hatuna body, ati body ni sisi. Sasa mbona wao wanalalamika na wana body? Wewe unajua umekonga mtu. Kwa nini unatukana mtu? Mtu wa bodaboda umemkonga na mwisho tena unamtukana. Hiyo kitu haifai. Mathiete na mbere na kuga maabitha a borithi ni makoragwo mategutuithania macira ma barabara na kihoto kuria moigete kihoto kia andu a nduthi gitithingatagwo. Tunaamini kwamba wale hata paka maofisa wetu anaamini kwamba mtu mwenye gari ana ushawishi mkubwa pale kwenye kesi kuliko ule bodaboda. So linafanya bodaboda anajichukulia sheria mikononi, kwa maana anajua kule mbele hatapata haki. Oko mundu wa gari ni agutwa bodaboda reke athie mwenyewe etware borithi. Undu ucio nie ndirona wi mwega gukira aguthe mundu nore. Hau niho ningi andu makoragwo na hasira. Ukiona gari imechomwa ni mwenye gari amegonga mtu wa bodaboda, alafu mwenye gari anatoroka. Hapo ndio shida utokea mpaka ikafikia wakati gari inachomwa. Kahinda-ini ukau ni mamenereirie ikinya ria gucina ngari makiuga ritibatie, makiuria arunao kuma miena ingi ya bururi methe kihonia kia ngucanio ciao hatari uthukangia. And I thank God because in Mombasa so far hatujashuhudia kisahama hicho. So ningeweza kusema kwamba wenzetu wa maeneo tofauti kama Nairobi, kama huko Nakuru, tuweze kufuata utaratibu wa kusuluhisha hizo migogoro. Koguo no njurie ari andu ari angi tondu wira uyu turutaga wa boda no wende gukorwo wina gakari gaku, no wende gukorwo wina ukima boda uthie ngari-ini. Koguo riri uracina ngari ni ta kurega urarega gukorwo tondu ngari ona mungithie mukwaruzane nayo gwiceria na thiku ici gukiri boda ni turi na kiama gitu no uthie ona ungienda wakiri ni ukuona na wone kihoto giaku. Koguo ni ndirona he bata wa gucina ngari. Mĩario ya atwarithia a nduthi yũkĩte gũkũ nayo ngwatanĩro ya ene matatũ hamwe na matereba a ngari cia gũkua thi magĩbanga gũtabania mĩrũrũngano makimenereria ciĩko cia ngari cia gũkua thi gũcinwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Mwandikithia wa ciama cia ũteti augĩte nĩ harĩ bata mĩthingi ĩrĩa ciama cia ũteti ciũmbĩtwo ikorwo igĩthũrimwo werũ na nĩgetha cinyitie wega na itige kũhũthĩrwo tu kũingĩria andũ iturwa-inĩ. Mwandikithia wa ciama cia ũteti nĩwe John Lorionokou augĩte ateti aingĩ maingĩraga ciama-inĩ cia ũteti nĩguo mone mweke wa kũingĩra iturwa-inĩ mategwĩka ithabu rĩa itemi rĩa ciama harĩ gũkũria democracy. I know we all understand that in this country, political parties are circled through the 5-year cycle. People go to parliament and county assembly through one party. By the time they get to the next election, that party is gone. It's not there. They are going in through another party. And our commitment as an office is trying to bring up and establish the functions and the establishments of parties so that they become institutions of democracy. They become institutions that last a long time. We have parties in developed countries that have lasted for 100 years, that have lasted for 200 years. The difference is, if a party develops to the level that they can become an institution, then we, the faces, become people who just come and go. But the party remains to sustain the ideology, to sustain the values, to sustain the principles of that party. And that is the sanity we want to bring to the political party space, that parties embrace institutionalization of the parties so that they stop being, manipulated by few people for purposes of self-interest. Tukihugukira ciĩgiĩ gĩthomo rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka ministry ya gĩthomo na thirikari cia county ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ ĩthiĩte na mbere gwetherwo kĩhonia anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo marĩ na mawoni ngũrani amwe makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkabu-inĩ kĩmwe na gũteithĩrĩria arutwo othe arĩa marakĩbatara. Na ta ũrĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria, mĩtaratara ya gũthũrima arĩa marabatara kĩgĩna gĩkĩ ndĩkoretwo no ũtheri na arutwo aingĩ makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna ngĩmahotithia kwĩrũgamĩrĩra kĩmathomo. Thutha wa president kuheana mweneni wa gucokia kĩgĩna kĩa basarĩ ũtongoria-inĩ wa matũra, anyiti itemi marĩ na gatithio makiuga gũtikoretwo na mĩtaratara mĩrũmu ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩa aingĩ mekoraga makĩamũkĩra kĩgĩna kĩnini. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa gavana, MP, MCA na atongoria aingĩ arĩa maheanaga gĩbatiĩ gũturanĩrwo kĩondo kĩmwe, gũthondekwo mawatho na mĩtaratara mĩrũmu na gũcoka kũgaĩrwo arutwo kũringana na mabataro mao. Tarĩu andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtetera maũndũ maya nĩ ambunge, tũtiraigua ũndũ. No tũiguire makĩheana atĩ nĩ tũkũheana basarĩ, ũcio nĩ ũrimũ mũtheri. Ona kana mbeca icio cia CDF ciothe cioywo cierekerio gĩthomo-inĩ. No ona mũno ti ũguo, nĩ ta kuonania hatirĩ direction ya ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩrutwo wĩra. Ũcio reke njuge nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ mũhĩnga mũnene mũno, na nĩ tuonete ona tũgĩthiũrũrũka na gũkũ mathukuru-inĩ, ũgakora mũhĩnga ũcio wa gũkorwo atĩ matirĩ na resources kana mbeca cia kũhota gũteithĩrĩria ciana ciao cithiĩ thukuru nĩ ũkoretwo ũrĩ ho mũno. Na rĩrĩa aciari makoretwo na ũritũ wa mbeca cia kũingĩria thukuru arutwo a grade ya 10, maugĩte kĩgĩna kĩa basarĩ gĩbatiĩ kũhũthĩka kũgũra indo iria arutwo marabatara na gũtwarwo mathukuru kũhũthĩria mũciari mũrigo. Korwo kĩgĩna gĩkĩ kĩahota gũcokanĩrĩrio gĩgatũmagwo kũrĩ thukuru nĩgetha o mwana na amenities kana indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtũmwo thukuru cigakorwo cigatũmwo ciĩ thukuru, okorwo nĩ mabuku, okorwo nĩ equipment kana facilities iria ingĩ. Tondũ mũmenye aruti a thirikari makoragwo arĩ career public and civil servants. What that means nĩ kuga atĩrĩrĩ, director wa gĩthomo rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maikarĩte thĩ gũkĩformulate public policy ya gĩthomo. Hau kabere mũthũrimi wa bajeti nĩ arĩga kũheana mwerekera wa mbeca cia basarĩ ibatiĩ kũheanwo nĩ thirikari nene, na rĩu kũrũmĩrĩra rĩathani rĩa President Ruto mabatiĩ kũiguithanĩria mĩtaratara na kanjo ya magavana arĩa makoretwo makiuga nayo makuhĩrĩirie a Kenya matũra-inĩ. Kũrĩ matũrĩmaga ĩgũkorwo na tũgombe twĩrĩ kana kamwe na wĩna twana tũrathoma na tũrĩ na pia, ũguo no nginya hakarekererio mbeca icio mbere nĩgetha ona mũciari ũcio akona handũ ha gũthiĩ na mbere na gũthomithia mwana wake. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo nĩ gũcerithĩria na kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo gĩthomo, kuona arutwo nĩ gũcererwo maracererwo nĩ karenda ya mwaka ũyũ ya grade ya 10, ũndũ ũrĩa ũrĩ mũhĩnga gũkinyanĩria mũtaratara wa CBE.
thina urokira ati capitation na indo iria kora tuika riu no angikorwo we ni urenda gu contribute kana guteithia ri oe kindu physically ugure utware nigetha umenye ati gikuo no Ngai agiguteithie tondu ndiramenya kana ni ugikara kuo tondu ni kuroneka ati gukirutwo wira gutire na wihokeku kana wigiririki ati maundu macio magikika riu wathie private ri mwarimu ucio ri ni responsible. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gicimo Joseph. Na riu tukingira ng'ano-ini cia nduthi uregenyuku na mitugo marakara muthutukanio muhuthanio na wagi wa mitaratara miandanduku yokui ni mamwe ma maundu maria macungiriirie haranio na hathara nene barabara-ini iria kaingi irakuruhania ngari cia ukui wa muingi na cia andu kiumbe. Honge cia ugitiri irauga ni igeretie kunina ndugamano ino na njira ya kugeria kuiguithania andu aria metikitie watho nduri wa magitira indi kuri ona mathenya ukinyanire-ini wa watho ta ihingisha ungani-ini wa wira woi wa mahaki borithi igwithambira moko wira wao ona kana atwarithia a nduthi kwagira kiene kirauni. Tabarira-ini ya ng'ano cia nduthi umuthi Julius Karithi wa Munene nyarenjera kiria kiriaga kingi ndugamano-ini yokui na gutuma nduthi na matatu ciage kuonana ikuhi. Marakara oganiria na thibidi ngiruku hamwe na igiriko cia ukinyira ciringi ni mutukanio gwati ukuini uria urehete njukaniriro hiu barabara-ini. Atwarithia a nduthi magititikithio murigo wa tharikira cia mahinda kwa mahinda kuri ngari cia ukui wa muingi. Nduthi nacio ikiorota matatu ni kumaira kirauni gikionekana kwagirwo itio mothe maya waturanira makarehe wari mwari na cira munene kiharo-ini uria urehaga kia. Ici ni ng'ano cia nduthi. Uturi wa mawatho ma ukui ni undu umwe na ukinyaniria wa mo kihinyio ni undu ungi. Ona thengia mawatho kugathikwo na agathikirwo kunywa muuma wa kumarumirira rũhonge-inĩ rwa ukui ni takuo mawatho maya magirwo kiene. Nduthi na ngari cia ukui wa muingi macirire njuki na miatu inegene rikihura barabara na gukire gutukire nduthi na ngari cia ukui tuire ciorotanaga borithi maikarire njung'wa kwirorera nditimurano ire tarikagirira wega. Ni tunaga mawatho muno no rimwe thirikari ni kaga atia ni hingaga maitho. Watho ne kei ufuatwo mundu ucio weka uguo reke anyitwo to ne ragana atwaro igoti-ini no ti kuhura mundu na ti kuraga. Ni andu maheana itio barabara-ini wanyona ndina gatuthi he gitio tondu ona ndio no mutundire na ni ndakona ndina ngari ngakuhe gitio. Hihi ni kii giciaraga haranio ya nduthi na matatu barabara-ini o mwena ukigucia mwena waguo. Mundu uyu athi kuga kihoto giake kiiguo ri muborithi uria wa traffic ni agaguthikiriria kihoto kia mundu wa ndu ni andu aria makihana ta manyitana tondu nao ni makorio ni maigirwo kando. Hii ukiona gari imechomwa ni mwenye gari amegonga mtu wa bodaboda alafu mwenye gari anatoroka. Hapo ndio shida utokea mpaka ikafikia wakati gari inachomwa. Okay, jori njuge atiriri no ngetekera ukija mundu no ngetekera kuraga nikio etagwo mutino wetagwo mutino. Then you also realize that whenever there is a problem on our roads, especially an accident, so bodabodas will rush very fast to pass judgment in court and attack the motorist, which is very unfair. Muthutukanio kinyaniria-ini wa mawatho ma barabara ni undu umwe hingite utuithania wa harinio ici wagi wa uira na mitaratara mega ya kungania uira gukuanira hakiri na borithi kwahithia atwarithia a nduthi oro hamwe na matatu ikigwetwo ta maundu maria mauhagirire gicinga kia uregenyeku barabara-ini. And there is this perception that we have been very lenient with them. I want to confirm that we have not been very lenient with them. We have also been applying law as it should be on them, and we have also been engaging them. Ndia nyeki cinginyitana no ihote kurunda muruthi tondu ni ciamenya kihoto gia tondu mundu wa ngari ri ni abathi gukorwo agitia mundu wa nduthi na mundu wa nduthi nao matiane tondu na ithu tukiri barabara ithuothe. Wakora andu a nduthi ni marenda
mundu wa nduthi one hati na wandu wa ngari marauga matikumutei rĩu hau niho mbara yumagira wakora nginya ngari ni yacinwo. Tafadhali tusichukue sheria mikononi mwetu. Let us allow the police to carry out their due diligence, do their investigation, conclude the investigation, and know who is wrong at a given time. Kuringana na komishona wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Nkanatha, borithi nĩ marutaga wĩra wa ũrĩa kwagĩrĩire na gũkinyanĩria mawatho na ũigananu. Ĩndĩ kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ andũ igana a matatũ kana nduthi maikĩtio thĩinĩ nĩ kwananga indo cia andũ angĩ, kũguraria ona kana kũũraga athii nĩ ũndũ wa kuna watho. If you visit all our stations, you see what is happening for yourselves. So whenever now they come back to collect their motorbikes, that is when now they are taken to court and charged accordingly. Marakara maturite thiini ti matirakaraga tha icio maturite marakara me thiini tondu tani ugathi ringi twi barabara ri mundu anduthi angihingicwo hanini agarurukaga na akera mundu ucio we marakara ti ati makoragwo hindi yo mundu ucio eka undu ucio makarakara makoragwo me mwire riu makaumira riria itie rĩaga ũritũ watho nĩ wagaga hinya na ũritũ na mũthia ũkahana ũtarĩendekithia ũkahũthĩrĩrio na ũgateanĩrio nĩ mũndũ weigua. Rĩrĩa mũborithi atuĩka njara rũhĩ na mũtwarithia wa nduthi agatuĩka wa gũtanaha kĩrauni-inĩ kĩagaga bata amu kĩonekanaga arĩ ta gĩko gĩa kũnyitanĩra na thũ handũ ha gũtuithania watho ũrĩa gũbatiĩ itĩo na mĩhaka ya wĩra ĩgathira. Rĩrĩa thirikari yaunĩra ritho mabata ma mĩako barabara-inĩ ahũthĩri a barabara meturagĩra njĩra ingĩ kĩũmbe na o kahora ũgatuĩka mũtugo na no kĩo kuona mũtwarithia wa nduthi kana ndereba wa ngari agerete mwena ũrĩa atabatiĩ wa barabara atarĩ rũkobe na arĩ na ũcamba wa kuoera mũthigari guoko akĩmũtũngia rũgaithi. Kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia kũmundia ngari kana tharĩkĩra kũrĩ nduthi harĩ bata wa ndereti ĩno kũigĩrĩrwo metha-inĩ amu harĩ ikinyĩte rĩu nĩ iregete mĩtheko. So I want to appeal to our young people, please follow the law. If there is something which is making you unhappy, if there is an accident, report it and the matter will be investigated and action will be taken. Ng'ano cia nduthi kuma Likoni, kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩ ngatho mũno Julius Karithi wa Munene nĩ tondũ wa riboti ĩyo tũgĩkĩhoka atĩ onao maabitha borithi nĩ megũgĩkorwo magĩteithĩrĩria gwĩtigĩrĩra ndũgamano ici nĩ ciakorwo igĩtirwo. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Na kuogoku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o nginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wena 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road maeri me mugunda-ini nacio title nĩcio ici o rĩu tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 maũndũ megani no gũkunũka makunũka. Wanuna ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako ni ndereva na to ndereva yaku ni ndereva yaku ndereva ya mũgithi mwana akigwo ngiongithia wona
Ona gisuha tutinoka gusuha. Nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacobere gakurehera mugithi proper. Nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago. Nie Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe. Na Friday no Nyambura maitu Yohana ihenya tushoke tukurehere umenyithie kiria gitũmaga niĩ kwende ũguo na ngũthiĩ na mbere gũkwenda ona tutigecemanie nĩtũgie karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa apne ruthe banae. Hello? Abuhi wakwa ragia kamomo gakwa niki wahura na thimu ya Purab niguka gukwira no mbere dayari thogora brotisha Fahari Homes kuria Juja family ii no athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona Fikaro dekorete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeli Metakanyo. Wanaigua rugambi rũu ukamenya nĩ mwaka ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu 13 kuma wodi-inĩ ya Ololua Kajiado ya Rugongo nĩ ciranyitĩrĩte mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa Eligol Super Cup igĩtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari. Muoroto mũnene wa mbĩtĩka ici ũrĩ gũkũria na gũkũrana taranda kuma kũrĩ athaki mwena ũyũ. PS wa Ministry ya ũrĩmi wa maĩ nĩwe Fantas Kĩmotho akĩhinyĩrĩria bata wa kũrĩmĩra taranda. MCA wa wodi ya Ololua Eligol kawega ihoya ria kigena kiria kenyagagĩrio mathako matũra-inĩ kuongererwo ahotani marainukirie iheo itiganite. Even ndiposa in future uweze kupata pia nafasi za kucheza professionally kama vile tunaonanga Premier League and the likes. So and I'm happy that even the introduction of grade 10 now that it has a speciality of sciences, arts and sports, that you can be able to start nurturing the talent early enough so that by the time they are coming out to the community or they can be able now to become professional footballers. Kama vile serikali imetenga pesa ya nyota, pia vile kama tungeweza tengewa pesa ya sporti mashinani, that way we are able to nurture a lot of talents that is lying out here, na tungeweza kutuma hata vijana wengi kule nje. Tunakula pon kama mweshi venye amejitokeza hivi, unapata ametutolea tona na tunafurahia sana, of which tungependa bado zizidi kukam more na more, na bado tuta appreciate. Na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho. Ririkana wona ciehanda thaa 10 nigukorwo ngicokereria haha na mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo magĩtwĩrorera, matongoretio ni family ya Elizabeth Wangeci kuma kuria mwena wa Shiga Uthaya county-inĩ ya Nyeri, na aria kwa ihinda rĩrĩ maragĩthiĩ na mbere na gucakaya gĩkuũ kĩa mamu wao. Ririkana ni family ya Anastasia Kanogu aria maragicakaya gĩkuũ kĩa mamu wao Elizabeth Wangeci Kanogu noria wakĩhurũkire muthenya wa Juma. Tugagĩthiĩ na mbere na gucakaya na family ya Elizabeth mahinda-inĩ maya maritũ. Ngatho cia mwanya tucemanie wona ciehanda thaa 10. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, mĩaraho mĩega wĩ wa bata.
thabarĩ